Kaingĩ na kaingĩ mbica ya ũtĩĩku wa mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrĩa nĩyo gĩcicio gĩa bũrũri yaya kũhĩngĩca ingĩ mona icigo imwe cia mũciĩ ũyũ ikĩgucagĩrĩria maitho kũrĩ matũũra maingĩ matũũraga na gĩtango kĩa mũhera mũru wa gĩko. Matũũra-inĩ kũmwe nĩ ta Huruma, gĩko gĩkĩ gĩteagwo barabara na kũhinga mĩrutĩre ya wĩra. Gĩkĩ kĩigĩte ehĩtũkiri hamwe na matereba na kĩagago o ũndũ ũmwe na gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Icera ritũ itũũra-inĩ rĩrĩ tũratũngana na ihoba cia gĩko mĩkĩra-inĩ ya thukuru ya sekondarĩ ya Huruma ĩrĩa ĩigĩte hatĩka-inĩ arutwo hamwe na matereba a ngari na nduthi, aikari makiuga gĩko gĩkĩ gĩikaraga ihinda iraya mũira kĩũnganio na nĩ kĩa wadi 3 Gĩbicoi, Ngei na Huruma. Shida ni sababu sasa siku hizi barabara imefungika kabisa, hata kupitana ni ngumu. Haha rĩ urona ũndũ hahana ciana nĩ cira arimũ nĩ marateta haha ena njari ĩraumĩrire ngari cikĩgũthana kĩongo. Takataka inasaidia ward 3. Kuna Kibicoi, Ngei, kuna Huruma ya juu na kuna Madoya huko chini. Hakuna pale tunamoga takataka. Kuringana na ikari aya, motungata ma kuoya gĩko gĩkĩ nĩ marekururia ona gũtuĩka kwĩgucia kwamo no kũgunaga andũ ethĩ arĩa mathũkũmaga kuma na gĩko-inĩ gĩkĩ. Mimi ni kijana ni reform. Siku hizi nafanya kazi hapa kwa takataka. Kilomita nini kuma itũũra-inĩ rĩa Huruma mũhaka-inĩ wa Kariobangi na Dandora nĩ ndaraca ĩno ĩrĩa ĩtuĩtwo kĩara gĩa gĩko kwa ihinda iraya kĩrĩa kĩagagĩtie ahũri a biacara hamwe na matereba kuona atĩ igeria rĩao rĩa kweheria gĩko gĩkĩ bara-inĩ rĩtirĩ rĩagĩa umithio. Customers aingĩ ona matirũgamaga haha nĩ mũnungo wacio na haha tiho cibatiĩ gũkorwo cigĩitwo. Cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ direct Mũkuru na kũrĩa dumping site kũrĩa Dandora no kũrĩa andũ mokaga magacita haha o ũguo. Rĩu nĩ tũrigagwo nĩ tondũ wa magĩitaga na haha ona ta last week nĩ harĩ indo ciraitirwo haha njũru mũno kuma gũkũ Kariobangi Light Industry cira-affectire andũ wiki ng'ima. Maroria thirikari ya kaunti ya Nairobi gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya ũngania wa gĩko amu icigo ciao nĩ iriganagĩra mũno. Ithuĩ tũrĩ aruti a biacara haha twendagia nguo na hena angĩ mendagia iratũ na takataka ĩno kũringana na ũrĩa mũrona nĩ ĩragia mũno nĩ ũndũ ngi ici ciahumbĩra cianyita nguo igathũka, ciahutia iratũ ikagaca. Kĩndũ tũrahoya onokorwo nĩ kũrĩa matũhingũrĩre takataka ici tũgacikagia kũu nĩgetha kĩrĩa itinga na rori makona nabathi ya kuoya. Nĩ ikaya rĩikĩtio makĩria nĩ aikari a Kariobangi hamwe na Dandora atĩ narĩ thirikari yaya kũmehereria takataka ici ta na hau gabere. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.